Mĩaka 5 mĩthiru ũrĩmi wa kahũa nĩ kũhuka wahukaga icigo-inĩ imwe cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuma na magetha manini na marĩhi ma igoto ũndũ ũrĩa waninaga arĩmi hinya. No rĩu arĩmi no kũrũhia mararuhia kuona kambuni ĩmwe nĩ yerutĩire kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gũtabarĩra gĩthomo gĩa gũthomithia arĩmi njĩra cia kũramata kahũa nĩguo kuongerera magetha mao. Na vau vuvarĩ rĩrĩa nĩrarĩmaga kahũa maciaro ndionaga ngĩruta kũringana na ũrĩa nĩraruta rĩu kuma program ya Nestle yambĩrĩria na twambĩrĩria ithomo icio na nginyagia kũirutithia wĩra mũgũnda-rĩ kũrĩa tũrĩ nĩmonete gĩthomo kĩu gĩkĩruta wĩra tondũ nginyagia maciaro makwa ma kahũa nĩmongererekire na nginyagia nĩ mũgũnda-rĩ nĩregua ngĩkena tondũ nĩrona gĩthomo kĩu nĩkĩrutĩte wĩra wega. Nĩ ruta rĩu mwaka mũthiru nĩ nĩrabotete gũkorwo nĩmĩte arĩmi a Mũrũe na 101 na ing'otore 5 na ing'otore 8 na ndururu. Ũguo nĩ kuonania mbeca icio ciaũkire iremenyerera wega nĩ ũndũ andũ a Mũrũe Farmers Cooperative Society kwa jumla nĩ namarĩhire mbeca iria mekĩrire mĩhuko yao over 200 million iria mekĩrire mĩhuko. Koguo nĩ kuonania andũ mena gĩkeno na wĩra ũcio tũraruta. Kwa hii kilimo, kwa hii masomo tunaendanga, hii imenisaidia sana juu nimejua the improvement ya kahawa, nimejua maintenance ya kahawa. Alafu our chairman ameinsist sana mambo ya kahawa na tunapata kitu kizuri. Yeye ndiye nilifanya niingilie hii mambo. Sasa ningewaambia waingilie mambo ya ukulima, iko na pesa. Mtu asiangalie the white collar jobs. Aangalie mambo ya ukulima na ifanye kama biashara. Sio kilimo, ifanye kama ikiwa biashara. Munene wa kambuni iyo yugite no iguthi na mbere gutwarithia mubango ucio na mbere nginyagia arimi mone umithio hari urimi wao. Hĩndĩ ĩrĩa twanjirie programu ĩno mwaka wa 2011 nĩ atĩ society iria tũraruta wĩra nacio ciatuaga kiro milioni 4, 4.9 million kilos of cherry, na rĩu nĩ marĩkĩtie gũtuĩka a kwambatĩra. Mwaka ũcio wa mwaka wa 2015-16 nĩ marutire milioni ta 14. Mũbango ũyũ wa mathomo ũratwarithio na mbere kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Murang'a, Embu, Kirinyaga, Kiambu na Meru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.